Kahinda gaka, karibu sana oro rĩngĩ mwĩroreri witũ. Rĩrĩ nĩ ikereka rĩa mũthia, tabarĩra nĩ igagũrĩrwo. Niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Wambũgũ, aranĩria nani kũhĩtũkĩra Mũthoni wa Wambũgũ Nyarari page yakwa, nayo our official page nĩ Mũthingi TV. Tũkĩingĩra ikereka-inĩ rĩa mũthia rĩrĩ, tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria bata wa kũrekanĩra, ũrĩa gĩkoretwo kuo bũrũri wa Kenya. Nĩ gũbatiĩ gũkorwo na ihinda rĩrĩa rĩkĩagĩrĩire andũ makarekanĩra, ona bũrũri gũkarekanĩrwo, tũkagĩa na thayũ. Ngathĩti citũ cierĩ, The Daily Nation, The Standard, cigũturanĩire headline ĩkauga, "Let us save our country," na kũrekanĩra nĩ njĩra ĩmwe ya gũtumia hau. Nyitanĩra na mũtarani, mũtungati, mwandĩki wa mabuku, mũthomi na mũrata witũ ũgwĩtwo Rose. Karibu sana. Geithia mwĩroreri witũ, arĩa othe maratwĩrorera magwetereire mũno tũingĩre thĩinĩ wa ndereti itũ. Karibu sana, Muthoni, nyambe ngĩkũgeithie. Thank you mũno, karibu. Ndakũgeithia mwĩroreri witũ o harĩa ũratwĩrorera, na nĩ twagũkaribisha sana thĩinĩ wa Mũthingi TV, mũthenya mwega wa magegania ũrĩa Mwathani atũhete. Koguo mwĩ karibu, tũtwarane twĩ hamwe nĩgetha Mwathani atũrute na atũtare. Nĩguo. Karibuni. Asanti sana. Twakena kũnyitanĩra nawe, na no ũkaranĩria hamwe na ithuĩ twĩ live kũhĩtũkĩra page ya Facebook Mũthingi TV. No waranĩrie naniĩ kũhĩtũkĩra page yakwa ya Facebook Mũthoni wa Wambũgũ Nyarari. Na rĩu gwa kahinda gaka tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe harĩ ikereka rĩrĩ rĩa mũico, na tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ bata wa kũrekanĩra. Kũrekanĩra nĩ kĩ, mũtarani witũ? Kũrekanĩra na gĩthũngũ nĩ kuga let go. Letting go nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa wa mũndũ ũrĩa wakũhĩtĩirie kana ũrĩa wahĩtĩirio, gũkinye hĩndĩ ũigue atĩ nĩ ũkũrekeria. Ũrĩa ingĩhura njigue he kĩndũ kĩa ndamba mũno, na nĩ ngũhura kĩnjeherere nginya njikare o ũrĩa njagĩrĩire gũikara. Koguo kũrekanĩra na njĩra nguhĩ nĩ ta kũrekereria nĩgetha ngaigua ndĩmuohore, kana kũiguĩra, gũkirĩrĩria mũndũ ũrĩa ũkũhĩtĩirie. Also kũrekanĩra nĩ rĩathani, ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga. Ona Jesu Kristo agĩtũruta, akĩruta na ihoya rĩa Mwathani, oigire atĩrĩrĩ, tũkĩhoya tũkaugaga, "No tuohere mehia maitũ ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia." Haronania angĩkorwo nĩ ũkwenda kuoherwo, nawe wohanĩre. Kũu nĩkuo kũrekanĩra. Ĩĩ, na no tũthome kiugo kĩa Ngai, tũmenye nĩkĩ gĩtũmaga tũrekanĩre, tondũ gũtirĩ ũndũ ũtarĩ gĩtũmi. Why do we forgive? Tũgũthoma Mathayo, nĩ ũgũtũthomera 6 o hau mũhari wa 15. Yes. Tũigue. Haya, Mathayo 6 kamũriga 15, kiugo kĩangĩ kĩrauga, "Na akorwo mũtiohanagĩra andũ angĩ mehia mao, nake Ithe wanyu ndarĩ muohagĩra mehia manyu." Ĩĩ, "Na akorwo mũtiohagĩra andũ arĩa angĩ mehia mao, nake Ithe wanyu ndarĩ muohagĩra mehia manyu." Koguo ha Mũthoni rĩ, tũroria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga tũrekanĩre? Tũrekanagĩra nĩgetha ona ithuĩ tũrekerwo, toguo kiugo kĩa Ngai kĩauga. Harĩ ũndũ ũngĩ ũtũmaga tũrekanĩre. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũtũmaga tũrekanĩre rĩ, nĩgetha tũtikagĩe na mũrimũrũrũ thĩinĩ witũ. Kwaga kũrekanĩra rĩ, kũrehage kara wage kuohera mũndũ na nĩ akũhĩtĩria, maingĩre, maikare meonganĩrĩrie, meonganĩrĩrie, mahanaga ta mũrimũrũrũ. Na kĩo kĩa Ngai gĩkauga thĩinĩ wa Hebrews atĩ mwĩmenyererei mũtikae kũgĩa na mũrimũrũrũ thĩinĩ wanyu mũtangage. Na kũrũra kũu rĩ, na marũrũ macio nĩmo bitterness ĩrehagwo nĩ kwaga kũrekanĩra. Rĩu nĩ ndahĩtĩirio na nĩ ndomire na ũndũ ũcio, ngĩũiga mũno thĩinĩ wa ngoro yakwa. Kĩrĩa ũciaraga nĩ kũrũra, nĩ kĩndũ kĩrũrũ, nĩ marũrũ, na nĩmo na gĩthũngũ twĩtaga bitterness. Bitterness, ĩĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa bitterness yaingĩra thĩinĩ wa mũndũ, nĩ ĩgĩaga mĩrita, na yagĩa mĩrita, yekinyĩra, nĩ ĩrĩ hinya mũno gũcoka kuma. Na ĩngĩgĩa thĩinĩ wa mũndũ na ĩkinyĩre, nĩ thũkagia nginya mwĩrĩ waku, nĩ thũkagia health. Ũngĩrora andũ arĩa matarekanagĩra maikaraga matukĩte gĩthithi na matingĩhota gũkena, na nĩ thũkagia mwĩrĩ. Rĩu health ũkagĩa na mathĩna ma kũrwara. Either no ũgĩe na mathĩna ma mental ona kana mathĩna ma mwĩrĩ anywhere, o handũ hothe, nĩ ũndũ wa kwaga kũrekanĩra. Tondũ rĩrĩ, maũndũ marĩa matwĩhagĩria kana twĩhagĩrio na tuonaga, ngakuona ngona nĩ ũranjĩka ũru, kana ngona ũndũ mũru, kana ngaigua. Hĩndĩ ĩrĩa akorwo nĩ mũndũ ũrahũra mũndũ rĩ, ta rĩu kũngĩkorwo nĩ mbara ĩho rĩ, mũkorwo nĩ mũrarũa rĩ, nĩ ũraigua na nĩ ũrona. Mbica ĩyo wona rĩ, ĩingagĩra meciria-inĩ. Yaingĩra meciria-inĩ, ĩingĩra in our mind, ĩgathiĩ ke record, ĩgathiĩ ĩkahutia emotions kũrĩa kũrĩ maũigui. Hĩndĩ ĩyo ũgakorwo rĩu nĩ wathũka na kũu thĩinĩ, na rĩu hĩndĩ wagĩa na maũigui macio nĩmo marũrũ. Maũigui maku rĩ mambagĩrĩria kũ act. Mahota gwĩka ũndũ, magoka magatuĩka ciĩko. Magatuĩka ciĩko. Koguo nĩkĩo ũkora ndĩrauga atĩrĩrĩ, ũndũ wa kerĩ wa kĩrĩa gĩtũmaga tũrekanĩre, nĩgetha tũtikagĩe na marũrũ maingĩre thĩinĩ witũ, mathũkie meciria maitũ, rĩu mathũkie emotions citũ, rĩngĩ tuĩke ciĩko njũru. Na nĩ tũkuona example ya mũndũ rĩngĩ waigire kũrekanĩra, akĩiga na akĩgĩa na marũrũ na maciaro marĩa maciarirwo. Nĩguo. Thank you. Woka ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire tukiuga ũhoro wĩgiĩ kũrekanĩra, nĩ ũrona gũbatiĩ gũkorwo na mĩrũrũngano gĩkĩba nĩ mĩega na nĩ ya thayũ, no ĩrĩa gĩkoretwo kuo ti ya thayũ, ona thengia wa gũkorwo gũkĩigwo mikakati ĩno yothe. No tuge andũ mena marũrũ kana nĩ tondũ ndikana nĩronire ira kũndũ bara cihũire mahiga, ũkarigwo mahiga mau magũkuĩirwo kĩ? Tondũ the moment mauma na mahiga nĩ ũkũyũ marĩ gũtheru mũndũ ĩ, riuma rĩke atĩa, kana nĩ message ĩrĩkũ ĩyo mũndũ ũcio agũkoragwo agĩ? Hĩndĩ ĩrĩa ũrona andũ maumĩra bara maratũma message ya marũrũ, nĩ marakarĩte, makongerera kũrakara, maka pile up. Rĩu marakara maya maingĩha matuĩkaga marũrũ. Marũrũ namo nĩ ta nona ũngĩkorwo wĩna nyanya, harĩa ũigaga tũnyanya twaku twa kũhũthĩra, kamwe gakorwo nĩ kabuthu, gathũkagia iria ingĩ ciothe. Rĩu kĩrĩa tũrona thaa ici nĩ kĩrĩ ũrĩa marũrũ mekaga, maciaro ma marũrũ. Maciaro ma marũrũ rĩ, rĩu nĩmo macio ma nĩ akaru. Andũ aya o mũndũ wothe nĩ araigua e mũrakaru na ena marũrũ. Rĩu kĩrĩa ngĩka nĩ kũruta, rĩu nĩ kũruta marũrũ macio, nĩ ta kũ project. Na angĩkorwo ta tugĩte ta mũtumia arakara nyũmba, ahota kuona arigĩte nyau akamĩgaragario kũrĩa. Angĩkorwo arakarĩtio nĩ mũthuri, erekagĩria ciana, kona kamwe nĩ karingwo. No rĩu ti kwenda, nĩ ũndũ kĩũndũ kĩrĩa nĩ kĩmũhete pressure. Oh, yes, na rĩu mũndũ ethaga harĩa angĩrutũrũrĩra, na nĩkĩo rĩu tũrarĩria andũ aitũ. Watũrĩte wega last time, nĩ ta kamũberethi kaihũirie maĩ, ũrĩa kaminjagia maĩ o rĩmwe. Kangĩhingũrĩrwo ũkuona nĩ tindĩkana no gakuoe. Rĩu mĩberethi nĩ kũu ĩra, rĩu mũndũ athiaga gwetha harĩa akũ project kĩrĩ ũndũ kĩu. Ũkuonoria. Ĩĩ, na rĩu nĩwahota kuona nĩ mahiga ũkĩrĩa kũrerera, nĩ ambĩrĩria kũgũtha. Ona rĩngĩ ona ũngĩmũria nĩ kũrakara, na koguo nĩ menjeire marũrũ macio, na nĩ maciaraga maũndũ maingĩ moru. Tuge atĩ rĩrĩa warĩu wakĩona andũ, ũkamenya nĩ marũrũ, nĩ marakarĩte already, na rĩu mena marũrũ thĩinĩ wao. Rĩu ũngĩaga kũrekereria gũgwĩkwo atĩa? Hey, rĩu Tuge rĩu nĩwaigua biũ nĩ ũrenda gũikia ihiga rĩu, no ndũgũrĩikia, no ũhote gwĩ contain? No ũhote, tondũ rĩu rĩ ũkwamba ũtaũke, ũmenye atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩndakarĩtie. Tondũ tugaga atĩrĩrĩ, nĩgetha marũrũ mehere, wagĩrĩire akorwo nĩ ũrĩa ũkũrakarĩtie, wagĩrĩire kwaria na mũndũ ũngĩ. Ta rĩu no ũndakarie kana no ndakario nĩ mũthuri wakwa, njagĩrĩirwo njethe niĩ njĩtĩkĩre, nyambe njĩtĩkĩre nĩ ndĩ mũrakarie na ũndũ ũyũ nĩ ũrekĩkire. Koguo rĩu hote kũ wona rĩu ndetĩkĩra, nĩ ngũhota kwamũkĩra ũndũ ũcio na hote gwĩciria atĩrĩrĩ, no rĩu rĩ, ona ndaikara ndakarĩte rĩ, ngwĩteithia nakĩ? Nigetha ndigakinye gwika giko ri, riu no njethe mundu, ona no njethe murata trusted, njambiririe njarie nake na ndimwire ndiraigua hana hahinyiriirie, ndiraigua hana hahinyiriirie undu ucio hutha huthe. Na ningĩ ona nĩ twĩraga andũ atĩrĩrĩ ta atarani, oya karamu, andĩka andĩka maũndũ macio ũraigua magĩkũhinyĩrĩria, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wamandĩka nĩ marauma thĩinĩ waku. Rĩu koguo rĩ, nĩgetha matikare thĩinĩ wa mũndũ, mũndũ agĩrĩire warie na mũndũ ũngĩ na ũkorwo wĩtĩkĩrĩte biũ ndĩmũhĩtĩrie na ndĩmũrakarie, wambĩrĩrie kũrutũra kahora kahora. Okay. Haya, asante. Tũthiĩ na mbere tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ bata wa kũrekanĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Aya, ngwenda na nĩkĩo rĩu tũrona maũndũ maya marũrũ rĩ marĩ maũndũ marĩa makosaga tũngĩenda kuona harĩ mangĩkĩrwo gĩtuĩka mũndũ wa kũrakara na ndũrekanagĩra. Ũndũ wa mbere ũgũthahagia we na ũgathahia arĩa marĩ around. Ndũngĩhota gũikara na thayũ na mũndũ ona tondũ ndũrĩ na thayũ kamwe gathũka gathũkagia tũrĩa tũngĩ. Nĩkĩo ũrona mũndũ ũmwe thĩinĩ wa bamĩrĩ agĩa na marũrũ aikagĩrĩria arĩa angĩ, na ũndũ ũcio ũgathũka thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Nĩ ũhingagĩrĩria, nĩ ũrehaga destruction. Angĩkorwo niĩ rĩu ndĩ mũrakaru kana ndĩna marũrũ, ndingĩhota gũthiĩ na mbere na ũrĩa ndĩreka. Ta kĩrore andũ mũndũ na arahinga wĩra wake, ũrĩa onaga mũtu, ũrĩa onaga kĩndũ gĩa kũrĩa, agatiga, akaumĩra na mahiga, kana akaumĩra ona kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ, kana ageka ũndũ ũngĩ. Rĩu nĩwona nĩ ũrehaga destruction ya maica maku na gũkwama, ndũngĩthiĩ na mbere. Nĩ gũka ũkaga ĩka block, ũkambia ũkagĩa ũkaga kuona maũndũ marĩa ma bata. Tondũ nĩ mũndũ ũrarokaga handũ wĩra, no rĩu kĩũndũ marũrũ mau nĩ moka matũma ndiganĩrwo nĩ ndĩrathiaga wĩra kũhingũra ngainũka mũtu wa ngima. No rĩu nĩ wa marũrũ maya nĩ ndona ndigũthiĩ kũhingũra wĩra ũcio. Nĩguo marũrũ twauga mathiaga meciria-inĩ, na thĩna ũrĩa wĩna andũ wothe ũkoragwo kĩongo. Rĩu koguo rĩ, wona meciria mathũka, ta rĩu ũngĩkorwo nĩ uma na kawĩra rĩ, na nĩ wakahinga rĩ, nĩwona ndũrahota gwĩciria wega. Koguo nĩ marehaga ũguo, makũbrokaga, ndũngĩcoka gwĩciria wega rĩngĩ. Rĩu gũkũ ũngĩthũkania maũndũ maku, nĩ tondũ nĩ marehaga distraction na nĩ makuaga gĩkuũ. Marũrũ makoragwo makuĩte gĩkuũ. Ũngĩgĩa na marũrũ weterere maingĩhe, makuaga gĩkuũ na njĩra igĩrĩ, either wĩyũrage kana ũrage mũndũ. Aya, suicidal. Ĩĩ, na ũngĩenda kuona ũguo rĩ, nĩ harĩ karũgano tũngĩgweta ka mũthuri wetagwo etagwo Abisoramu thĩinĩ wa Bible. Mwanake wetagwo Abisoramu rĩ, arĩ na mwarĩ wa nyina wetagwo Tamaru. Na Tamaru nĩ athire kwa o mũrũ wa nyina ũngĩ, ciana ici nĩ cia Daudi. Na wetagwo Amunoni, amuonete akamwenda ũrĩa mũndũ eriragĩria. Na akĩhenio nĩ anake akĩrwo wĩkomithie uge nĩ mũrwaru. Your sister oka gũgũteithia rĩ, we mũkamate na ũkĩmwĩre nĩ ũmwendete. But rĩrĩa akomithirie na akiuga nĩ mũrwaru Amunoni, mũirĩtu athiĩ, ndahotire kũmwarĩria, nĩ kũmũnyita amũnyitire kĩa hinya. Na hĩndĩ ĩrĩa amũnyitire kĩa hinya, akĩmũthũkĩria ũirĩtu wake. Koguo mũirĩtu ũcio arĩkia nake mwanake ũcio akĩmũmena. Biblia yugaga akĩmũmena kũrĩ ũrĩa amwendete. Na rĩu mũirĩtu ũcio agĩthiĩ akĩrĩraga, agĩtembũraga nguo ciake, agĩthirio kwa mũrũ wa nyina. Rĩrĩa Abisalomu amuonire, akĩigua ũru mũno, akĩmũria karĩ atĩa, nĩ wekwo ũndũ mũũru, akĩmwĩra ĩ. Kĩo kĩrauga Abisalomu ndaririe, ndoririe ithe Daudi na ndoririe mũrũ wa nyina Amunon, no nĩ kũhingĩra ahingĩrĩire marakara. Ahingĩra marakara ndaririe ũrĩa tugire, nĩ wagĩrĩire gwetha mũndũ mũtereta nĩgetha ona akũiguithie mũthoni handũ ha kũhinga wĩra rĩ, ethethe ona wona kamũtu nuthu mũrĩ ũmũthĩ, thiĩ na mbere na mũtũrĩre ĩ, o twetereire ũrĩa gũgaika, akĩaga kwaria ĩrĩa tugire atĩ no egũteithie kwaria. Nĩ ũĩ thutha wa mĩaka ĩrĩ Mwanake ũcio nĩ tondũ ũraigire marũrũ makĩgĩa mĩrita, abangire kũragana na nĩoragire Amunoni. Na akĩmũraga akĩmũruta nĩ harĩa ahingĩrĩirie. Koguo ndauga nĩ makocaga, nĩ no makocaga, nĩ makuĩte gĩkuũ. Marũrũ athikĩrĩria na eroreria aitũ ti mega. Nĩ wega kũmarekereria, kũrekanĩra nĩgetha matige gũikara thĩinĩ waku mũno, matigakwerekerie njĩra ta ĩyo ya kũragana. Wow, asante sana. Haha mũndũ areyũraga tondũ nĩ mũndũ gĩko kĩrĩa arekire ũyũ nĩ woragana rĩu. Gĩko niĩ ona ndanamenya, ũkona gĩko kĩrĩa mũndũ ũcio areka tiwe. Nĩ marakara makĩrũkaga ũkona nĩ ta ingĩra thĩ ĩngĩ ya ũnyamu kana. Haha ũrona ta rĩu example ya atumia wonaga nĩ moraga twana twao, mũndũ nĩ oraga mwendwa wake, no akĩhũnjwo rĩngĩ ũkaigua uga ona ndaramenyaga ũrĩa kũrathiĩ. Nĩ rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũrakarire meciria maku maimba na maga rĩu fahamu watuĩka tiwe rĩngĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩrĩo mũndũ oraganaga kana akeyũraga. Ũngĩrora rĩ, ona wathiĩ njera wa makora nĩ makoragwo makĩrigreta to warĩkia gwĩka kĩũndũ kĩu. Tugire atĩrĩrĩ, emotions ciahutio ihutagia body functioning. Koguo rĩu no kuoya ũkuoya wambĩrĩrie rĩu ũkwact tondũ ĩta projection marakara maya na kĩũndũ gĩkĩ harĩa wa project kĩrĩa ũgwĩka no destruction. Kana nĩ weiguĩra ũru, weiguĩra wĩ guilty. Ũngĩiga ningĩ maraka wĩke ũndũ waigua wĩ guilty ũkona ningĩ mũndũ ũngĩ nĩ eyũraga. Nĩ oraga ciana na nĩ eyũraga. No ũndũ wa kũiga marũrũ. Rĩu ndĩrathomaga mũthuri wĩtagwo Ahithofeli. O thĩinĩ wa Bible. Bible niĩ nĩ ĩndeithagia mũno gũtaũka maũndũ maya. Nĩ ũĩ son-in-law yake nĩyo yoragirwo nĩ Daudi. Mũndũ ũrĩa woragirwo nĩ David wetagwo Uria arĩ son wa Ahithofeli. Na Ahithofeli arĩ advisor wa David. Nĩwona ũrĩa marĩ na connection. No rĩrĩa Daudi oraganire nĩ tũĩ nĩ aherire, no Ahithofeli ndetĩkĩrire kweheria marũrũ na agĩikara ta mwega. Koguo nĩ wega gũikarania wĩna mũndũ ũrĩa mũikaranĩtie, wamenye na maũndũ kana nĩ mũrakari kana kũrĩ ũndũ wekirwo ũgĩikara thĩinĩ wake, ũmũthiage kahora ũgerie kũruta ũndũ ũrĩa. Tondũ korwo David nĩoĩ Ahithofeli no aigĩte marũrũ, ona harĩ we nĩ angĩathire ahoe mũhera na amwarĩrie o ũrĩa ahoire he Ngai. Wone nĩkĩo kũragana gũkũ kũroka rĩ, Ahithofeli etereire hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru akarutũra marũrũ make. Na rĩrĩa athire kũheana aiguire Daudi nĩ aragarũrwo thirikari nĩho aingĩrĩire. Gũthiĩ kũheana advice ĩkĩaga gwĩtĩkĩrwo, athire akĩyũraga. Nĩwona nĩigua harĩa arutĩra projection yake ya marũrũ rĩ, hatina mũbĩba. Na rĩu mwene ndangĩũraga Daudi. Koguo rĩu we mwene nĩwe werutire muoyo. Nĩguo tũraria na eroreri aitũ. Tiga gũthiĩ kũ project marakara he andũ, tiga kumĩra, tiga tondũ ũrona atĩrĩrĩ, ona ũranyona ũkaigua ndũranyenda. Ona nĩ kaba kũ avoid maũndũ marĩa ona mũno matiriga marakara maku. Tondũ mũthoni mũndũ rĩ, kĩongo mind itũ rĩ nĩ ngayanie. Na hĩndĩ ĩrĩa ndona ũndũ mũru rĩ, kana ndekwo ũru rĩ, woka haha meciria-inĩ nĩ harĩ harĩa ũthiaga ũtuĩka stored. Na waikara na haha thutha rĩ, ũngĩaga kũũgucia ũrehe haha nĩgetha ũwarie ũweherie, wetagĩrĩra ũtirigwo nĩ hari. Nĩkĩo kwaga mũtu rĩ, irio ciagĩa na goro rĩ, marakara marĩa rĩ magatirigwo, ũkona nĩ mũndũ. Handũ ha wone no ũhote gwetha njĩra ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ, rĩu ũkororia marakara macio hau. Ũgakĩigua nĩkĩo ũrona ikuũ nyingĩ, kũragana ona kwĩyũraga. Mũtumia ũyũ nĩgetha orage ciana rĩ, arakarĩtio nĩ mũthuri. Kana akĩgĩa ciana agĩtiganĩrio. Rĩu atũire o aiguage mũtiganĩrie na emũmene, ndarĩ eyenda. Na nĩkĩo ona tũkĩarĩria twendaga mũndũ oko kareke arie karũgano, nĩgetha ũhote kũmũteithia kwĩmenya, amenye atĩrĩrĩ, to nginya atũre mũtũrĩre wa mũndũ ũngĩ, no no atũre mũtũrĩre wake na atare mawega. Rĩu arakara arora ciana ici, ona rĩngĩ mũthĩ ndarĩ gĩa gũcia akauga ona reke ndĩcieherie, agoka agĩciũraga. Arĩkia akaigua ai Nĩ ndeka ũru, akeyũraga ta Ahithofel. Nĩ wega mũno gwĩtĩkĩra kũrekanĩra nĩgetha twehererie marũrũ matikagĩe na mĩrita thĩinĩ witũ. Wow, asante sana. James Kinyua rauga good morning, aratwĩrorera arĩ Amboseli. James Kinyua, how are you? Anjĩrire mamu wa wendete mũno gũtũthikĩrĩria. Asante, Asante, James. nĩ ngatho mũno. Morning Nyarari, a very great show. Geithia mũgeni. Kũrekanĩra nĩ ũndũ wĩ hinya makĩria, but nĩkĩo kĩambĩrĩria gĩa kũhona ngoro. Ũcio nĩ Susan Wambugu Realtors, nĩwe ũratwandĩkĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Asante, Susan Wambugu. Asante, Susan. Arĩ mĩtambo-inĩ itũ wa Golden Green Properties. Santis Ndung'u wa Igogo arauga e mĩtambo-inĩ mũno makĩria. Ngũgeithia mũtarani witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndageithĩka. Twĩ live kũhĩtũkĩra Mũthingi TV na nĩkĩo kĩhumo gĩa gũtherema. Asante sana. Michael Kipruto arauga niko mitamboni. Mũndũ gwĩtwo Beth Karis, asante sana. Tũrarora bata wa kũrekanĩra na nĩ wakĩona kũrekanĩra maũndũ marĩa gũkoragwo gũkĩrehe ũngĩaga gũkorwo ndũrarekanĩra. Wa mbere nĩ twagĩbundithio, twerwo kinyagia ũrĩa hakiri ĩrĩnjistaga gĩko kĩu wona gĩtarĩ kĩega, na kinyagia ũrĩa gĩgũkorwo kĩrĩ transform gĩgatuĩka rĩu nĩ ciĩko. Koguo ũndũ ũcio wambagio hakiri-inĩ, wambagio meciria-inĩ. Ona nĩ ũragĩthiĩ mũthoni, nĩ ndĩrona Penina mena Rose na Shifila me kũrĩa Rũirũ. Nĩ ndageithĩka mũno. Marauga ũgeithĩke Nĩ na nĩ ndageithĩka. mendete kĩbindi gĩkĩ, nĩ marerorera. Asante sana. Asante sana. Nĩ ngatha icio nĩ igeithĩke harĩ irĩ. Nĩ mageithĩke. Oh yes. Okay, tũgũthiĩ na mbere na ũhoro ũyũ wa kũrekanĩra. Rĩu rĩ, twĩ nyũmba rĩ, ũngĩenda kũmenya mũndũ, sign nĩ sign irĩkũ nĩgetha ũmenye mũndũ ũyũ ndakũrekeire? Nĩkĩ ũngĩona kũrĩ ũndũ mũndũ abehavaga, tondũ mũndũ angĩka wone mũndũ ũyũ rĩ ena gathĩna? Oh yes. Na sign cia wa mũndũ wĩna ũtarekanĩire, na rĩu ũndũ ũyũ ningĩ nĩ deep, nĩ ũkinyĩte harĩa twauga bitterness, marũrũ rĩ, mũndũ ũcio atũraga ndarĩ ũndũ mwega onaga. Tugaga nĩ gũ criticize kila kitu. Akorwo nĩ mwana, ona kaũndũ kanini ũramwĩkĩra ũguo, ndangĩkwĩra nĩ wega na ndangĩamũkĩra. Akorwo nĩ mũtumia, gũtirĩ ũndũ angĩkwo nĩ mũthuriwe auge thengiũ kana aiganĩre, no kuga ĩ nĩ wagĩka wega ĩ, no ningĩ rĩ akakorwo kaũndũ gothe ndangĩagira mahĩtia. Haha mwagire gwĩka ũũ nĩkĩ? Mũngĩkire ũũ. Ũngĩkona mũndũ always nĩ negative na nĩ ara criticize kaũndũ gothe, rĩu ũcio nĩ akwenda ũteithio, tondũ rĩu ena thĩna. Ũndũ ũyũ rĩu nĩ mũriku wĩ thĩiniĩ, nĩ akwenda one mũtarani nĩgetha rĩngĩ aheo ihinda Oh yes. eyari, tondũ mũndũ angĩtĩkĩra kwĩyaria arutũrũre tu ũndũ ũrĩa ũramũthumbũra, nĩ ahonaga na ihenya. Koguo nĩ gũ criticize kila kitu, nĩ kuga kaĩ mũngĩkire ũũ, mũngĩtwarire ũũ, ũyũ angĩreka ũũ, ũyũ ũngĩ angĩreka ũũ, hatirĩ ũndũ onaga mwĩke wega. Ũndũ ũcio ũngĩ, ndarĩ ngatho. Ona ũngĩruga irĩkũ, ona ũngĩka kĩ, gũtirĩ ndĩ agakira mũthenya ũmwe auge thengiũ nĩ ona nĩ irio ũtũre ũmũrugagĩra. Gũtirĩ mũthenya ũmwe, na rĩngĩ no rĩmwe warugire ũkĩrũria cumbĩ, akĩiga marakara na agĩciria nĩ kũmũ-punish. Koguo akĩiga rĩngĩ no kũmũ discipline. Oh yes. Nĩ tondũ no nginya tũgĩe na discipline mĩciĩ-inĩ itũ. Akĩiga na akĩrega na ũndũ ũcio, Oh yes. akĩũnyita ina negative way. Koguo arĩ koragwo arĩ atarĩ na ngatho ũndũ-inĩ ũrĩkũ kana ũrĩkũ. Ũndũ ũngĩ, nĩ maũndũ maingĩ, no ngwario manini marĩa tũkũhota. Ũndũ ũngĩ, mũndũ, sign ũngĩenda kũmenya ya mũndũ wĩna marũrũ, ti sincere da, yani ti, ndaumagĩra. No ngĩmũria atĩrĩrĩ, wathiĩ kũ? Na haha nĩ atĩ ũreka no maũndũ ndarĩ hĩndĩ agaka ona mwĩnake nyũmba. Ũhana atĩa? Ti kũũru. Ĩ ti kũũru, na agakinyia hau. Ndũnjĩre mũikaranĩtie, nĩ tũkiuge rĩu nĩ mũciĩ, family, tondũ mũno tũragereria family, nĩgetha coke tũgĩtindĩke nginya bara. Mũndũ ona auma nyũmba ndũkũmenya athiĩ kũ, ndikwĩra njĩkaga ũũ, mũbango wakwa nĩ ũũ, tũbangĩte ũũ, nĩ tũkinye hana. Always ti sincere, ti mumĩru, ti mu nĩ ta kĩ, nĩ ta kumĩrania. Ndũngĩmũtaũka ona no ũrigwo nĩkĩ ũyũ eciragia. Harĩ ũndũ ũngĩ ningĩ na nĩ wa bata mũno. Oh yes. Ũngĩwona ũrore he mũndũ, ũmenye ũyũ ndarĩ arekanĩra. Nena ũndũ ũramũthĩnia thĩinĩ wake, they hold grudges. Kaũndũ kanini tu onaga akaiga, o kaũndũ kanini ona akaiga. Rĩu wona mũndũ ũtararekia na rũciũ nĩ agakwĩra. Ona nĩ ndirikanaga rĩrĩa twarĩ gwitũ waugire we, ona ndirikanaga rĩrĩa ũguo ũguo, ũmenye ũyũ ndarĩ nĩ arĩ na thĩna. Marũrũ, no ũyũ nĩ mũndũ mũrwaru, nĩ akwenda gũteithio, nĩ akwenda kuona mũtarani. Harĩ kaũndũ kangĩ makoragwo nako. Ũngĩenda gũtaũkĩrwo, tũcitaga mood swings. Thaa ici ũmũtige kĩroko, ũgĩũka hwaĩ-inĩ agucĩtie mũromo ũrĩa ũtakũ Ũimbĩte takĩ. Akirakire wone nĩ agũthekaga, rĩrĩ rĩngĩ ona nĩ ararĩra, to rĩngĩ nĩ a retrieve, nĩ a retrieve kaũndũ karĩ ona kũrĩa ambĩrĩria. Tondũ ohanagĩra rĩu maũndũ nĩ akuanĩtie. Nĩ akuanĩtie. Na no igue mũndũ agĩkwĩra ũndũ wa mĩaka mĩingĩ mĩthiru mĩhĩtũku mĩingĩ mũno. Rĩu ithuĩ nĩ twacemania nao, nĩ tũmenyaga rĩu ũyũ ndareka nĩ tũu kaũndũ karakwĩra karĩ ka 19 na ekirwo rĩngĩ o ahika, kũrĩ o kaũndũ mekire kũrĩa rĩngĩ magĩtia macuka. Gatũraga ngoro, atũraga o gũkũ akinyĩire, koguo kona mood akaririkana o rĩrĩa aririkana agagĩcenjia mood. Ũngĩririkana kaũndũ kega wanekwo, mũthoni, ona wahota gũsmile ũrĩ o wiki. Can you imagine ona mũndũ nĩ aririkana kĩndũ arĩte kĩthaka kĩna karubu ũguo akaigua tagĩa na cama. Ta wacoka hĩndĩ ĩyo. Ĩĩ, ũguo noguo na marũrũ mahana. O ũguo ũraririkana hĩndĩ warĩire gathamaki, ũkaigua ai ũraigua ta ũrakarĩa, ũkaigua ta ũraita tũmata kiasi, na ũkona mũndũ nĩ asmile. Ũrĩa wonaga appearance ya mũndũ nĩ kĩũndũ a retrieve kĩega, a retrieve kĩũru, ũkuona angĩ akĩrĩra, ũkuona ũngĩ rĩu nĩ acenjia. Tũraciĩta swinging cia moods. Mood swings itikaraga irĩ kĩrĩa. Na nĩ harĩ kaũndũ kangĩ mekaga, nĩgetha nyambe nginyie rĩu hau, na nĩ kabata mũno gũkarora, tondũ nĩ moĩ mũndũ wĩna grudge, rĩu mũndũ wĩna bitterness ũtarekanagĩra, harĩ ka kaũndũ ahũthagĩra na nĩko katũmire njuge nĩ gathũkagia, nĩ kadifiraga andũ arĩa mũrigainie. Ĩĩ, ugire ĩgagũthũkia we na arĩa mũrigainie. Na arĩa mũrigainie. Nona maũndũ macio mothe twagweta hatirĩ ũtarahutia mũndũ ũngĩ. To kwanza maya nĩ ma andũ aya angĩ. Rĩu gaka nako, they push you to a button, yani akũhinya no nginya atige nĩ agũtindĩka handũ gũturwo. Mũndũ ena marũrũ, ũkarora ona kana nĩ ngari-inĩ, mũndũ aumio mũciĩ ena marũrũ, aingĩre ngari aneane 100, one ta ũrĩa aga kũmũcokeria cĩnji na ihenya, amwĩtie na mwarĩrie ũru, na nĩgetha endaga gũtiga nĩ atindĩka kila mtu, na hatirĩ atatindĩkaga akũhutie button nĩgetha nawe react, nĩgetha e justify. No nĩ thĩna nĩ wake, akorwo nake nĩ ũcio gwĩtagia mbia na nĩ mũrakarie nĩ mũndũ nake, wona watua kũmwĩtia nake nĩ rũgano kaũrauga ndĩreka atĩa ũndũ, akorwo no mũciĩ no nginya nĩ kaũndũ kanini twerana, no nginya ũtige nĩ wandindĩka mũthoni, tondũ nĩ ndakaragio nĩ haha ũhinye, akorwo no irio tũrekĩra uge ũci warie kĩũndũ. Ici nĩ irio ũtekĩraga cumbĩ. Kana ũmũthĩ ningĩ maguta kĩũndũ moĩ ũngĩenda kũrora nĩgetha ũmenye nĩ abihevaga ũguo, na nĩ marĩ ũhoti mũnene Nĩ arĩ kaũndũ nĩ gũtheca theca. Wa kũhutia button ĩrĩa ĩngĩtũma ũrakare. Koguo maũndũ macio manini no matũteithie mũno kũrora andũ arĩa tũikaranagia nao. Wĩ hau nĩ ũrona mũndũ waku no gũtirĩ ũndũ etĩkagĩra, ona wehumba ũguo, rĩu woka wa jam smart, ũkona nĩ ndakũrora ndakwĩra, "You are smart," no kaĩ aketha o kĩndũ, kaũndũ gothe nĩ kauma kega, no nĩ etha o kaũndũ ga gũ criticize. Mũrore, mwarĩrie, mũteithie kuma maũndũ-inĩ macio. Ĩyo na maũndũ maya mangĩ ndakĩgweta Ĩĩ, nĩguo. nĩ ma bata. Wow, koguo nĩ kuga mũndũ ũtarĩ na kũrekanĩra thĩinĩ wake gũtirĩ ũndũ onaga mwega. Hatirĩ. Ĩto maũndũ maya mothe ti mega, ti sincere, ndara appreciate, wa kũ hold grudge, ena ma mood swings, ya mũico nĩ wauga nĩ arĩa kũ react against people nĩguo. Kũigua button harĩa harĩa nĩgetha amĩpush, tũciĩtaga ana push the hot button. Nĩ ka button karĩa kahiũ, karĩa angĩhutio camũke. Oh, yes. Na ndakwĩra kau noko mahutagia. Wow, haya, rĩu ũyũ abatiĩ ateithĩke atĩa, tondũ nĩ aya wondi ũyũ? We wondi. Niho tugaga, niho rĩu tugaga atĩrĩrĩ, rĩu nĩ ateithio, kana angĩkorwo nĩwe wĩrore ũigue mani maũndũ maya mũtarani arauga, maya nĩmo ndĩrahĩtũkĩra. Oh yes, oh yes. Rĩu kĩrĩa ũkwenda no wethe o tuo mũtarani nĩgetha agũteithie. Na no wĩke o ũndũ ũrĩa wa mbere nĩ ũkoragwo wĩ wa bata mũno. Nĩgetha ũhote gwĩka ũrĩa rĩ kũrutũra na kũrekanĩra rĩ, wambe wĩtĩkĩre nĩguo nĩ wekirwo, no rĩu ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩka na wĩtĩkĩre atĩ na rĩu ndĩ mũrwaru, na mũndũ mũrwaru nĩ ndawa anyuaga. Koguo rĩu kwambĩrĩria maya moru wekĩrirwo rĩ, mũndũ ambagĩrĩria kũmarutũrũra na mangĩ mega. Ethaga rĩu maũndũ no ona ndingĩkũrora ũguo, ndingĩaga ũndũ mwega ona harĩ maũndũ mothe moru, no njage o kaũndũ kega. Aca. Ambĩrĩria rĩu kũcenjia muonere waku wa maũndũ. Ndĩra naga atĩrĩrĩ, mĩrango kana senses, tuge senses rĩu tondũ tũkĩrĩ kĩrĩa senses ici igĩrĩ rĩ, ya maitho na ya matũ, nĩ cia bata mũno. Angĩkorwo maũndũ marĩa wonaga nĩmo maya matũ matũmire ũrakare na ũkinye haha, rĩu wagĩrĩire kũcenjia. Ambĩrĩria rĩu gwetha maũndũ mangĩ rĩu tiro mega. Oh yes, oh yes. Akorwo nĩ kĩndũ waimirwo, geria rĩu kweheria na kwaga kũiga mwĩhoko waku hau. Na akorwo nĩ kwaria, etha mũndũ aranĩria. Rĩu hĩndĩ ĩyo ũramwarĩria nĩ ũkũrutũrũra na ũmenye gĩkombe gĩkĩ kĩiyũru kĩanyuanyuo nĩ gĩthiaga thĩ hanini. Wa ũgocoka na hĩndĩ ĩmwe nĩ ndarĩ na ngĩnyitĩka ndĩ na thĩna wa asas, na nĩ ndirikanaga hĩndĩ ndathire thibitarĩ ana ngĩtuĩka admitted, no nĩ ndairwo nĩ counselor ũmwe akĩnjarĩria, anjũririe atĩrĩrĩ, nĩ waragia, social life yaku ihana atĩa? Hĩ, ngĩmwĩra niĩ ndiendaga kwaria maũndũ makwa na ndirĩ mũndũ nyendaga amenye niĩ ũrĩa Amenye maũndũ maũndũ makwa. Rĩu akĩndeithia, akĩnjĩra na nĩkĩ kĩgiragia, tondũ andũ ti hokeku, ũthiaga ũngĩmwĩra gathĩna karĩa ũrahĩtũkĩra ũgagakora nja. Oh, yes. Anjĩrie nĩ ngũkũhe ũteithio. Wandĩkage hĩndĩ ĩyo ũrandĩka maũndũ macio ũraigua maragũthĩnia rĩ. Na rĩu tani ndĩ mwandĩki ũcio nĩ ndahotire. Na agĩcoka akĩnjĩra ũkoyaga gĩcicio, ũgathiĩ ona haku na thĩinĩ ũguo, na ũkarora gĩcicio kĩu, ũgakĩarĩria, ũgakĩhe maũndũ macio maragũthĩnia. Niĩ rĩ, nĩ ndĩra nĩ mũrakaru. Na akĩnjĩra ĩkaga ũguo o hwaĩ-inĩ rĩ, wĩyũragia mũtwĩroreri. Oh yes. O hwaĩ-inĩ ũkĩhinga mũthenya, ona rĩu wainũka, wĩyũrie maũndũ merĩ. Wambe wĩyũrie, ndĩraigua atĩa? What am I feeling? Ndĩraigua atĩa? Wahota kũigua nĩkĩ gĩkĩ gĩtũmire ndakare? Nĩ harĩa rĩngĩ njĩrirwo ndakarĩire ngari-inĩ, nĩ tũrakaranirie na mũndũ atũkũrigainie, rĩngĩ nĩ andindĩkire harĩ ũnginyire. Rĩu ũrie ũguo, wĩyũrie nĩkĩ ndĩraigua atĩa? Ndaigua ndĩ mũrakaru Oh yes. kana ndaigua ndĩna kĩeha nĩkĩ? Nĩ tondũ ũrĩa ngĩnjĩkire ela harĩ handũ ngwĩrĩtwo njĩke ũũ, ndeka ũũ. Ndahĩtia. Rĩu rĩ, nĩ waririkana wambĩrĩria rĩu kũrutũrũra ũndũ ũcio, ũcarĩ na ũndũ mwega, uge nĩguo nĩma nĩ njĩkire that error. Koguo akorwo nĩ mũndũ ũhĩtĩirie, no thimũ ũkuoya, ũmũhũrĩre, ũmwĩre na niĩ ndakinya nĩ ndethuthuria na nĩ ndona nĩ ngũhĩtĩirie, na no ahote gũkũrekera. Na nĩ twamũkagĩra forgiveness, nĩ wagĩrĩire kũ forgive nginya ĩtaramũkĩrwo, to kũrĩ mũndũ ona ũngĩthiĩ ũmwĩre ndekera arege. Koguo nĩgetha ũteithĩke, na nĩho ndateithĩkĩire niĩ, o hĩndĩ ndaigua ndĩna kĩeha ka ndĩ mũrakaru, na maũndũ ma gũkũrakaria nĩ maingĩ. Nĩguo. Niĩ ndiũĩ kana no ũtinde ũte ũrona kaũndũ. Aca, ũkoriganĩtie namo hau. Hau tũikaranĩtie namo. Rĩu nĩ gwĩthikĩrĩria, ndĩ mũrakaru, nĩ ndakaririo nĩ ng'ania, ngũikara ndĩmũkuĩte ngoro-inĩ. Aca. Njũke ũngĩambĩrĩria gwĩciria nĩ wega nĩ ũrakaririo Pastor Rose, no rĩu ambĩrĩria kũrekanĩra. Ndamũrekera nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ na gĩkĩ. Oh yes. Na itũmi cigana ũna tũkwaria iria itũmi iria ciagĩrĩire gũtũma atĩ how to forgive, tukiwe maũndũ maigana ũna. Koguo ũngĩũria o hĩndĩ niĩ nĩguo ndambĩrĩirie gwĩkaga, ngĩambĩrĩria ngaria na gĩcicio, ngakĩarĩria, ngarora, ngarĩra rĩngĩ, ũkarĩra hau gĩcicio-inĩ. Kwanza hĩndĩ ĩyo ũrarĩra nĩrĩo wega mũno. Ithuĩ atarani mũndũ angĩũka arĩre nĩ tũkenaga, nĩ Nĩ njĩra tũmenyaga ya kũhona. Nĩ arahona. Tondũ na hĩndĩ ĩyo na no uge ũndũ o wo ona ũrĩa angĩakũhitha. Rĩu ũkera gĩcicio, ũkarĩra, ũgakĩrora. Kwanza ũngĩkĩrora gĩcicio rĩrĩa ũrarĩra, mũndũ arĩraga tondũ kwanza nĩ ta kũgwatanio. Wow. Yeah. No nĩwona nĩguo rĩu hau nĩkĩo ũrakora kinya andũ mena marakara maingĩ na kũu thĩiniĩ matirenda mũkania, tondũ nĩ makwaranĩria nĩ njĩra ĩmwe ya gũthondeka. No ũgakora rĩu mwĩhokanĩre naguo gũtirĩ, o toguo we nawe wateithĩkire. Ũgakora mũndũ ũrĩa ũrera kaũndũ nĩ gatambire, nĩ gacenjio, nĩ ũcambirio. Rĩu koguo niĩ nawe ĩyo njĩra ya gĩcicio nayo nĩ njega harĩ andũ arĩa matarĩ genuine friends. Nĩ kũrĩ andũ marĩ, no nĩ kũrĩ andũ matarĩ. Na angĩkorwo wĩna genuine friend, mũhũthĩre nĩ ũndũ wa your own health, nĩgetha ũgĩe na good health. Tondũ kũiga marakara mati wa mbere ndũngĩkoma, na ũmenye wa gũkoma toro mwega, ũcoke wone rĩu nĩ thĩna. Ona rũciũ ndũkahota kũruta wĩra wega. Ndũkahota kũruta kũ give andũ wega. Oh, yes. Tondũ rĩu ndũnarakoma toro mwega. Koguo nĩ wega gwetha genuine friend mwaranĩrie, na still ũmenye ũũ, kũrekanĩra, mũthoni, nĩ rĩathani. Tũtithomire o harĩa kĩambĩrĩria, akorwo mũtirekanagĩra nanyu mũtikarekerwo. Koguo nĩ wagĩrĩire kũmenya atĩ kũrekanĩra nĩ rĩathani. Na still ningĩ wĩke atĩrĩrĩ, mũtwĩroreri, wĩyũrie atĩrĩrĩ, ũmũthĩ nĩ mũthoni wa ndakaria ĩ kana no ũĩ ĩ niĩ rũciũ nĩ ngenda kũrekerwo ingĩkarakaria mũndũ ũngĩ. Yes, oh yes. Ũngĩciria ũguo, wĩte kamũcemanio gaku, hey, no kũ breathe in, ũkũ breathe in, ũigue na niĩ ndiagĩrĩirwo ona atĩa kũiga mũndũ ngoro-inĩ. No kũrekanĩra ũgoka ũkĩgĩ ĩyo, ũcio nacio nĩ ũndũ ũngĩgũteithia mũno. Haya, harĩ kĩũria ndĩrorio mũndũ ũkũhĩtĩirie. Thank you mũno. Pesh Brown arauga, "Watching you, mam." Na Rose Wanjiru arauga, "Good Good. morning, looking gorgeous, both of you." Thank Asante you. sana. Nancy Kirago aroria ũhoro wĩgiĩ kũrekanĩra, no nginya wĩre mũndũ nĩ wamũrekera? Ĩhĩ, to kũrekane nĩ two driver, tondũ ta rĩu no ũhĩtĩrio nĩ mũndũ na na thikwo ũngĩgĩcoka kũmũruta kũ? Ndũngĩhota. No rĩrĩa ke ũrĩ thĩinĩ waku rĩ, rĩu ũkeiga haha, woe rĩu wako nĩ karamu kau, woe wambĩrie kwandĩka ũrĩa kũrakaririe, ũrĩa gwĩkire, ũrĩa gwĩkire, ũrĩa gwĩkire, wehe wandĩke makiumaga ũkĩrĩraga. Oh yes. We mwenyewe ũcoke uge rĩu tondũ kũreka nĩ ngũrekera ũyũ na ndarĩ gũthĩ rĩu, tiga ũrĩa ũthiĩ kwĩra arege ndarĩ thĩ, ũcio nĩ athire igũrũ. Kũrekanĩra nĩ rĩathani. Nĩ ndakũrekera we Peter, nĩ ndakũrekera we Wambũi. Oh yes. O ũguo wanjĩkire no gĩthiĩ kana ona ũkĩario na gĩcicio, ũtue rĩu nĩwe mũraranĩria, ũmũrekere, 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 nĩ ũrekeirwo, nĩwe nĩ warutura nawe nĩ wathiĩ na mbere. Koguo tondũ andũ aingĩ nĩ ũthiaga kũmwĩra akarega. Oh yes. Na rĩu angĩrega, we inũka wĩ mũkenu. Kana umanania njega, ũkona ona nĩ akuongerera. Akuongerera. Inũka wĩ mũkenu tondũ nĩ arega gwĩtĩkĩra we nĩ warekereria. Na rĩu mũira ti Ngai nawe mwene. Twagĩrĩire kwĩĩtĩkia ithuĩ enyewe. Asante sana. Nancy. Njĩra ya kuohanĩra nĩ wauga, how to forgive. Njĩra cia kuohanĩra nĩ nyingĩ, nĩgetha rĩu tũteithĩke ũrĩa tũngĩhota kuohanĩra. Oh yes. Na wa mbere rĩ, no tũmenye kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩrauga, ũguo ndauga atĩ tũkĩohanĩre nĩgetha tuoherwo. Na tũcoke tũ nĩgetha tũhote kuohanĩra nĩ ndĩyoe menye atĩ ona ni mũthenya ũmwe no mbatare kũrekerwo, to no ngorwo njĩhĩtie, ndirĩ mũraika. Koguo ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ĩngĩgũteithia waririkana ũguo atĩ onawe no wĩhĩrie mũndũ na no wende kũrekerwo, ũgoka ũkĩigua he nĩ ngũhota kũrekanĩra. Ũkwambĩrĩria either ũthi kũrĩ we, kana akorwo nĩ mũndũ ũtangĩrĩka, ũmũrutũrũre thĩinĩ wa ngoro yaku biũ. Oh yes. Ũgĩcokagia maũndũ mega Na angĩkorwo nĩ mũndũ ũrerĩka rĩ, nĩ ũgũthiĩ rĩu ũmwĩre. Ũcoke wethe ona ũtanathiĩ rĩ, etha positive art. Tũkĩe gĩtũmaga twage kũrekana nĩ kũigwo negative. Etha ona kaũndũ kega tu anagwĩka. Wethe ta rĩngĩ nĩ wahota gũkorwo ũkĩaria na mũndũ agakwĩra atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndauma rĩngĩ, nĩ ndauma gwakwa nĩkĩ, tondũ mũndũ ũyũ nĩ anyuaga njohi na nĩ ahũra na kana tuge nĩ anyuaga njohi na ndaheaga mbeca cikũnjigana. Ũkamũria atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ ũndũ ekaga ũmwe wa macio? Ĩĩ, irio rĩ, no providaga. Agakwĩra atĩrĩrĩ, nĩwe irio cikoragwo ciyũire hau, ndarekaga tũhũte. Thĩna no ũndũ nĩ anyuaga njohi. Rĩu mũkari ũkona atĩrĩrĩ, nĩ wagĩrĩire kũmũrekera, mwaranĩrie na mũiguane, ũtige kuma mũciĩ waku ũtige, tondũ kũrĩ ũnyuaga njohi na akanina na ndateithanagia na nginya nĩ arũaga. Ũgetha positive. Koguo how to forgive nĩ gwetha the positive side ya mũndũ ũrĩa ũkũhĩtĩirie. Nĩ yahota no tũwĩ maya no makĩingainge, no ũkona ona maya rĩ no ma bata, no ngĩ focus na maũndũ positive, ũrĩonaga o positive. Tugire maũndũ maya mathiaga meciria, ũngĩhe meciria kĩndũ kĩũru, marĩrutaga o kĩndũ kĩũru, ũrĩmũroraga o ũru, mũtiriaranagĩria, ũrĩmũcinũraga. Rĩu no gũthũka, no kwenderea ũrenderea. No ũngĩkira o rĩmwe uge atĩrĩrĩ, na kweli kũrĩ ũndũ ananjĩka mwega, rĩu kwoguo nĩ waĩkĩra positive. Namo meciria noguo metĩkagĩra, magoka magĩthiĩ harĩ feelings, handũ ha kũmũrora ũru na kũmũruma rĩ, ũgakorwo ũgĩ smile. Wow. Njĩra ĩmwe kana igĩrĩ hau twauga na no nyingĩ. Asante sana. Haha warĩria mũndũ mũthuri na mũtumia kana mũndũ na siblings, ndĩrona marakara matiohanagĩra kinya kwao mĩciĩ, na nĩ andũ mũciaranĩirwo kana aciari na ciana. Ĩta bũrũri haha tukiuga njĩra ya gwetha kĩhonia gĩa kuohanĩra. And especially rĩu harĩa tũrĩ thaa ici. Rĩu harĩa tũrĩ thaa ici tũthiĩte o tũthiĩrĩire, na nĩ wega kũmenya atĩ tũtithiĩte mũno, tondũ gũtirĩ wohanĩri handũ level ĩtangĩkinya. Ona hau rĩu tũrĩ tũtithiĩte kũnene, mũndũ ataroranaga, andũ matiroranaga, nginya kwaranĩria kũrorana, nginya kũrorana, mũndũ gũtirĩ handũ atĩ nĩho mũico, angĩkorwo nĩ weririkana. Koguo ona ta ha bũrũri ũkinyĩte, o mũndũ rĩake rĩu nĩwe erũgamie ũguo ecokere, aigue atĩrĩrĩ, ta rĩu mũndũ o mũndũ arauga ũndũ wake, niĩ ndĩrarakario handũ ngwetereire mbathi tene mũno, njiguire o mũndũ auga niĩ ndĩrarakario nĩ ũ, na mauma andũ aingĩ, na rĩu tondũ niĩ area yakwa nĩ ya gũthikĩrĩria andũ na ndiraga na andũ, ndanyita o mũndũ o mũndũ arĩ na ũndũ wake ũmũrakarĩtie, tũtikiuma na ndagĩka tũngĩaria, na no ũkorwo rĩngĩ nĩ magũkĩnyona tondũ amwe tumire o handũ hamwe. No nĩ kuga atĩrĩ, ũndũ ũcio rĩu ũraigua kũrakarĩtie wa bũrũri rĩu, angĩ marakarĩtie kabisa, akaigua niĩ no ndigua niĩ ta ndiũre ndingĩmĩnyita. No rĩu kĩrĩa mũndũ twagĩrĩire we ũrakarĩtio nĩ thirikari, wa mbere nĩ kũmenya thirikari tiwe, we wĩ mũndũ individual, na thirikari tiwe gũcaba warakara, we nĩwe ũkũrwara mbere ngoro nĩ ũndũ wa marakara macio wĩthũkie thĩiniĩ. Koguo no na no ũikare ũtarameciria, wambĩrĩrie rĩu kuoya positive side, ndũngĩaga kaũndũ o kamwe, wambĩrĩrie gũkaingĩria, wambĩrĩrie ũkenere wĩ bũrũri wa Kenya, amba woye ũguo tu. Na nĩ waciarirwo gũkũ, wambe woye ũguo uge atĩrĩrĩ, ndwaciarirwo nĩ thirikari, ndwaciarirwo nĩ mũndũ, nĩ Ngai watũmire ũingĩre Kenya, wambĩrĩrie kũgĩa na ngatho he Ngai. Nĩguo rĩu nĩ bũrũri ndĩrarĩria, wambĩrĩrie rĩu kũiga Ngai mbere, tondũ kĩrĩa ona gĩrathumbũra tũthumbũra ithuothe mũno, tũtiroraga na gũkũ kwĩ Ngai, tũroraga na kwĩ Ngai nĩkuo. Ta rĩu tondũ nĩ kũraurire rĩ, nĩ kũrarĩ na ng'aragu nene rĩ, rĩu kwĩna mĩtungo, rĩu kwĩna tũboco, tũticoke twambe tũtigane na kũrora atĩ mũtu wĩna goro kana kĩ, kana nĩ tũraka, wambĩrĩrie kũigua, wambĩrĩrie gũcokeria Ngai ngatho, wambĩrĩrie gũcokeria Ngai ngatho. Ũndũ ũyũ, maũndũ maya tugire side effect kana sign ciambĩrĩrie kũnyiha, kũnyiha. Thĩinĩ waku ona ndũkaria ũru, ũrĩroraga ũguo ũkauga mwathani kũigue nĩ ũtũhete bũrũri wa Kenya rĩ, na nĩ ũraturĩirie mbura rĩrĩa kũrarĩ na ng'aragu ĩtangĩrauririo nĩ president. Niĩ kĩu nĩkĩo kĩnjigĩte, gũtirĩ mũndũ ũngĩrauririe. Aya erĩ hatirĩ warĩ na batoni ya kũhingũrĩra mbura yure, hatirĩ warĩ na ũhoti wa gũkũria mbembe kana nyeni icio tũrarĩa. Niĩ ngaikara horeire ngauga ngoro yakwa tĩ yao Ngai, na no ingĩarĩria eroreri aitũ. Oh yes. O ũrĩa ũkũrakarĩte ti ũngĩkora gwake. Mũndũ kũrakarĩra thirikari probably teke nĩ watũra nĩ ũndũ wa twaria ũhoro wa thogora wa mũtũrĩre rĩ, most arĩa marakĩoneka mena matũkũya na marũrũ kũrĩ thirikari, no harĩ haha thĩinĩ wa mĩrũrũngano andũ makuĩrĩirwo o nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano. Rĩu bamĩrĩ ta icio nĩ ndĩrageria kũ-imagine ruo rũrĩa mena ruo, either kũrĩ mwena wa mũng'ethanĩro kana either kũrĩ mwena wa thirikari. Andũ acio ona matirĩ na ruo rwa mwena ũmwe, mena ruo rũnene nĩ ũndũ loss. Na no nyende kuga pole mũno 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 nĩ tondũ wa andũ arĩa marahĩtũkĩra ihinda rĩu rĩa ruo rũu. Oh yes. Atĩ ona nĩ gũthika nginya marathika andũ ao. Rĩu acio nao makwenda o gũteithio nĩ atarani, na tũkĩmarĩria tũmere atĩrĩrĩ, wa mbere nĩ kwamba kuona atĩrĩrĩ nĩ kwahanĩkire, na rĩu gwĩtĩkia mũndũ ũyũ ndangĩcoka muoyo rĩngĩ, na ona ũrĩa ndingĩka ndirĩ ũndũ ingĩteithia. Koguo magĩe na gwĩtĩkĩra ũndũ ũyũ nĩ mũhanĩku, na mũndũ aroreo nĩ atĩrĩ no kũhanĩke ũndũ ta ũyũ waku kuma thĩ na njĩra o ĩngĩ o yothe. Na rĩu koguo etĩkĩre atĩ ti itherũ niĩ ithuĩ tũrĩ akĩre no ũndũ nĩ mũũru na nĩ ũtũkorete. Rĩu ambĩrĩrie kũ process ruo rũu thĩinĩ wa ngoro yake, ambĩrĩrie kuga ti itherũ ũndũ ũyũ nĩ ũhanĩkĩte na ndirĩ na ũndũ ũngĩ ingĩka. Rĩu nĩ etĩkĩre atige kũrega, tondũ hĩndĩ ĩrĩa twaikara tũregete ũndũ ũrĩa wekĩka mũũru rĩu ta ũcio tũtihonaga. Rĩu koguo mbere nĩ gwĩtĩkĩra na kwĩra rĩu kũnyitanĩra na arĩa magũteithania nao mamateithie marute maũndũ maya mamathire, no ti ũndũ ũngĩhona ũmũthĩ. Ĩyo nayo nĩ process. Ona gũkũ kũrekanĩra ũraigua tũrauga nĩ process, nĩ kahora kahora gwa kahora, tondũ angĩ nĩ guilty, mũndũ aigue guilty nĩ agirĩtie mwana wake aumĩre, akiumĩra rĩu araigua arakarĩire nginya ũyũ ũkuire, na akarakarĩra nginya arĩa kũrĩa kũhanire. Oh, yes. No na rĩu akerakarĩra nginya we mwene, akona tabĩrire gũkorwo arĩ mũgitĩri mwega wa mwana. Kariu aciari aingĩ nĩ maraigua kire tondũ irakiumĩra ona ũteharĩirie. Koguo menye mũndũ ũyũ ũrahutio area nyingĩ mũno, either we mwene ũrakarĩre nginya mũkui na wĩrakarĩre. Koguo harĩ na bata wa gwĩtĩkia ũndũ ũyũ nĩ mũhanĩku na wambĩrĩrie kũ process thĩinĩ. Rĩu ruo rũu wambĩrĩrie kũrwĩtĩkĩra nĩgetha ũndirwo na ruo o kahora, tondũ tingĩgĩthira ũmũthĩ. Na ngwĩte atĩrĩ haha Mũthoni, kwaga kũruta ruo rũu na kwaga kũrekanĩra nĩ ũndũ ndagwĩtire rĩngĩ, na niĩ ndi ũndũ ũyũ nĩ ũkaga maingĩ mũno, nĩ ta kuoya poison ũnyue wĩcirie nĩ mũndũ ũngĩ ũgũkua, ũmenye ũgũthiĩ afya yaku ĩgĩthũkaga, meciria wĩra waku ũgĩthũkaga, wathũkania meciria na wa gũkĩongerera thĩna igũrũ wa ũngĩ rĩ, katũtangĩkĩtĩkĩra kũrekanĩra tweherie ũndũ ũyũ. Oh yes. Asante sana, nĩ wacira wega mũno. Koguo nĩ kũrĩ loss and grief, nĩ kũrĩ arĩa maheagwo rĩu mataro mao mũndũ ũkuĩrĩirwo nake. Nĩguo ndĩrona ĩyo nĩ njega, nĩ wahutia hega mũno. No tũrĩ mĩario nayo. Asante. Ruben Wambua aranjĩra ngũgeithie Margaret Ndirango, nĩ ndamuona. Arĩ Nyĩrĩ ũcio. Na rĩu ti Nyĩrĩ, Nyĩrĩ Gakanga nĩ mũkinyĩte kũu. Tũkinyĩte kuo. Aratuonera Gakanga. Asante sana. Ndĩmageithie mũno andũ a Gakanga. Thank you. Asante. Mary Mugure arĩ kuo, Sifira Ndirango nĩ ũkũmũgwetete, John Kinyozi, Kamjoro Kajori, Kajeri, Stanley Waruru, asante. Murugi Job, asante sana. Mũrĩithi wa Kandara na Rumoro, nĩ ngatho mũno. Na Rumoro, na Rumoro harĩ kamũkawa twathire ngĩnyua cai kega getagwo Stage Hotel. Peter Wanga Coco Kĩgumo na Joy Lois, asanteni sana nĩ gũtwĩrorera rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndĩrerwo a very nice discussion kuma kũrĩa Thika Del Monte. Mbua, asante. Rĩu tũgĩthiĩ tondũ ndĩramenya tũtikĩrĩ na ndagĩka nyingĩ rĩ, na ndagĩka ta igĩrĩ ũguo, tũtikĩrĩkĩrĩrie. Tũkũrĩkĩria na kuga atĩa? Tũkũrĩkĩria na kuga atĩrĩrĩ, kuhanĩra nĩ kũhotekaga. Yes. Na nĩ baida ya o ũmwe witũ, nĩgetha tũtikanathiĩ njĩra njũru ya kũigua kwĩruta muoyo kana kũruta andũ angĩ muoyo. Hau ũrĩ mũthikĩrĩria wakwa, ambĩrĩria gwĩkĩra maũndũ mangĩ mega, tũrute rĩu marĩa moru. Titherũ nĩ ũndũ painful na nĩ ũndũ mũritũ, no nĩ process. Oh, yes. Ningĩria na mũthikĩrĩria ndĩmwĩre toguo kiugo kĩa Ngai kiugire, githĩ ndũiguire atĩ wakũrekanĩra ndũkũrekerwo? Ambĩrĩria kũrekanĩra nĩgetha tũhote kũhoya ihoya rĩa Mwathani, na ningĩ nĩgetha twĩke andũ twende gwĩkwo o ta ũrĩa twĩke andũ arĩa angĩ. Nĩ kiugo kĩega tũngĩmatigĩra mũhari wa 12. Oh, yes. Kiugaga atĩrĩrĩ, wĩke mũndũ ũrĩa ũngĩ o ũrĩa ũngĩenda gwĩkwo. Twambĩrĩrie kũrekanĩra o mũndũ, akorwo nĩ bamĩrĩ-inĩ yaku, rutũrũra, arĩria mũndũ, mwĩre nĩ ũhĩtĩirie. Akorwo nĩ mũndũ ũtangĩarĩrĩka wĩ wika, na ũndũ ũyũ ũkũhotithio nĩ mahoya na nĩ continuous prayers, ũkehoera na ũkamũhoera nĩgetha tũkorwo na meciria magima na mĩĩrĩ mĩgima. Nĩ ũru kũreka maũndũ marĩa maikare na haha twauga tũmarute live. Ambĩrĩria kũmaruta kamũthithũ karĩa gatene ka marũrũ, ambĩrĩria gũkarehe ũkĩkaragia, ũkĩreplacaga na kĩndũ kĩega, ũkĩmenyaga wĩ mwende nĩ Ngai na mwĩrĩ waku nĩ hekarũ, ndwagĩrĩire gũikara kĩndũ kĩũru. Na nĩgetha tũtigakorwo nĩ mathĩna maya tuonire mothe kana twĩ cause destruction kana kũthũkia destiny citũ, ĩtĩkĩrai eroreri aitũ tũrekanĩre. Nĩguo. Asante sana, thank you mũno. Mũndũ nĩ akinyaga handũ akaigua ta atangĩrekanĩra. Ĩĩ, no ũkinye ũiguĩtwo ta nĩguo rĩhia rĩrĩ nĩ inene, no Bibilia ĩrauga tũrekanĩre maita 70 maita 70. Koguo gũtirĩ hĩndĩ ũtangĩrekanĩra. Mũndũ uga niĩ kĩũndũ kĩu ndekire, niĩ ona ndingĩĩrekera. Ũndũ ũcio naguo nĩ wa bata mũno, nĩ wa bata mũno, tondũ rĩu ũngĩaga kwĩrekera ndũngĩhota ona gũtũra ũrĩikara. Ũngĩaga kwĩrekera nĩ tũmĩtaga nĩ ta entanglement, nĩ weyoha. Na rĩu tũngĩohwo nĩ aya marĩ gũkũ, tuohwo magũrũ ĩ tũtirĩ kũndũ tũngĩthiĩ. Koguo nĩ wega ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ ũraigua ndũrahota kwĩrekera, etha ũteithio, tondũ hena bata mũnene mũno wa mũndũ kwĩrekera. Nĩguo. Ndigũkĩgeithia andũ acio. Geithia othe tũkĩrĩkĩrĩria, ndagĩka 1 tũkorwo tũkĩrĩkia, ũkĩheanaga ciugo cia mũico. Mũndũ ũngĩenda namba ya thimũ, kanya nĩ gaku. Aya, nĩ ngwenda kũmacokeria ngatho othe arĩa matwĩrorera nĩ mĩena mĩingĩ, Nyĩrĩ yothe, ndingĩhota kuga nĩ nakũ, kũndũ guothe bũrũri-inĩ kũrĩa mũratwĩrorera Thingi TV. Haha nĩho tũheanaga mwĩhoko na nĩho tũteithĩkagĩra. Na ngeithie mũthuri wa nĩ anyumagarire na atigĩrĩra ndĩ gũkũ, nĩ ahũra ndamwĩra ndĩ haha, na acio angĩ othe, ona mũtungatĩri wakwa na atungatĩri othe arĩa tũramũhoera na nĩ tũrahoera na niĩ. No ũkĩgere kũu kwa ona oka gũkũ kwa Mũthingi TV nĩ magũkũhe namba yakwa. Ĩĩ, nĩguo. Na nĩ ũkũnyita na no ngwarĩria angĩkorwo no igua wĩ mũritũhĩra nĩ mũtũrĩre. Oh, yes. Ndũkegere ngero. Nĩguo. Wĩ welcome. Asante sana. Karibu. Nĩ ngatho mũno, twakena kũnyitanĩra hamwe nawe. Mũrera na kũrĩa nyone na Rose Blessed na kĩrĩa na rĩu ũhoro wa thimũ nĩ 0725 223 502, 0725 223 502. Ndĩ mũta Nĩguo. Nĩ nyandĩkĩte mabuku, ona wenda ibuku nĩ ũkũrĩona. Asante. Karibu. Nĩ ngatho, twakena kũnyitanĩra nawe. Ndĩrongũgeithia nĩ Paul Mwai. Paul Mwai uga nĩ student chair at Maseno University, na akĩnyandĩkĩra message tũkorwo tũkĩaranĩria nake na akiuga mataro mega na arĩa othe you. makorwo magĩgĩtũthikĩrĩria gũtwĩra. Niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Mbũgũ Nyarari, page yakwa no taguo. Ũngĩkorwo nĩ ũrenda kwaranĩria naniĩ, thiĩ waranĩrie naniĩ page-inĩ yakwa, Mũthoni wa Wambũgũ Nyarari. Angĩkorwo kũrĩ kaũndũ ũngĩenda kũmenya kegemainie na ceceni, nĩ Mũthingi TV na nĩ kĩhumo gĩa gũtherema. Asanteni sana, nĩ twacokia ngatho rĩngĩ. Mũtarani, Ngai akũrathime. Amen. Athiĩ na mbere na gũgĩgũtwara kũnene. Na nĩ ngatho modereti tabageria thaa 1 kinya thaa 4. Nĩ tũcemanie mũthenya wa rũciũ tũkĩinĩkĩrĩria kiumia, na asanteni sana nja ya bũrũri. oro hamwe na icigo citiganĩte cia bũrũri wa Kenya kũrĩa guothe mũratwamũkĩra tunasema ni asanti. Ngai wa muoyo athiĩ na mbere na kũmũrathima. Aharĩrĩria othe a tabarĩra ĩno igagũrĩro, asanteni sana, cihandĩte wega studio tukiingĩria tabarĩra ya gwĩtheria. Tindai thayũ, tũthiĩ na mbere na kũhunjia thayũ, na kiugo kĩrĩa ningĩ mũtigĩra nĩ kĩu twatigairwo nĩ mũtarani witũ Rose Mbũgua, mũtarani mwandĩki wa mabuku mũnjia auga through kuohanĩra. Kuohanĩra nĩ kĩndũ gĩa bata, nĩ tũhonie nguraro iria tũkoragwo nacio ngoro-inĩ, na ici no tũhonirie kũhĩtũkĩra kuohanĩra. Angĩkorwo we ndwaranagĩria na mũndũ wanyu mũciaranĩirwo, ambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Kuohanĩra nĩ gwa bata na gũtikoragwo mũthia. Wauga nĩ kuohana maita maigana kwa maigana? 70 maita 70 mau matingĩgĩtarĩka. Nĩguo. Asante sana, Ngai amũrathime cia rũcinĩ. Mũthoni wa Wambũgũ Nyarari, asante. Twĩ barabara-inĩ tũgĩtuĩkania ng'ongo na ng'ongo,